Wadi-inĩ ya Karumandĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria kaunti-inĩ no mekinyĩtie kũnyitĩrĩra na kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ mũbango-inĩ wa kũhũrana na thĩna wa meciria. Kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga, mathako maya nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ arĩa mararanĩria, magathaka hamwe na makeyeherania na maũndũ matagĩrĩire. Harĩ na timu 16 cia men na timu 4 cia ladies. Na ligi ĩno yake tikayambia ũmũthĩ otoguo amwĩra twarĩ na season 1 last year na ĩno nĩ season 2. Na nĩ tũkoretwo tũkĩmũsupport kana kũhetũka thirikari ya ngavana Anne Mwamba igũrũ nĩ tũkoretwo tũgĩsupport tournaments cia youth kuma grassroots kana kuma ward level. Na last year nĩ twarĩ na tournament ya ngavana na thaa ici nĩ tũrebanga nĩgetha twarĩkia ici cia ward kana ici ira support nĩ members honorable members nĩ tũkuona ligi ya ngavana ĩrĩa ĩtagwo Governors Cup. Mũharĩria wa mathako maya na ũrĩa nĩwe MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga kũrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe Harrison Kariuki augĩte mathako maya nĩ mateithĩrĩirie gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũkoretwo na ayuthi tukimeraga maũndũ maya ma kwĩita gũkorwo me idle mũndũ akagĩa stress na nĩ tũkoretwo na maũndũ ta macio magĩkĩka mũno na kĩu tukĩgĩa idea ithuĩ ta assembly tũkoragwo na football na mĩthako ĩno nĩgetha ayuthi makorwe me busy mũndũ ndakagĩe na rĩciria rĩa kwĩita kana akona takandĩ na kĩrĩgĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kariuki augĩte hau kabere namba nene ya mbeũ njĩthĩ mangĩrĩ njohi-inĩ na ndawa cia kurebia no rĩu mĩthenya ya kiumia marakorwo hamwe iharo-inĩ. Nĩtũrona mena ambition nyingĩ koguo we are empowering them through sports na to sports peke yake ona economy nĩ tũrakũria economy tondũ nĩ tũĩ thaa ici economy no ĩrathiĩ na mbere na kwagĩra na rĩu tũngĩkorwo na activities ta ici kuna andũ marendia indo ciao gũkũ kawa mũndũ akendia mbembe na ndũĩ koguo ona amboria biashara nĩ maragĩa kĩndũ. Minister wa mathako na mbeũ njĩthĩ Dennis Musyimi akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti harĩ kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahe kĩrĩa gĩothe marabatara. Kuma bara twari last year kwĩna improvement nene mũno tondũ ayuthi mitũ nĩ makoretwo me actively involved na maũndũ ma sport na magatiga na maũndũ megiĩ njobi. Koguo matĩ busy na maũndũ ame tondũ me busy ta ũngĩcothia kĩbaro gĩkĩ ũngĩcothia ona ũngĩestimate gũtingĩaga ayuthi kĩndũ 2,000 megũkũ ũmũthĩ. So you can assuming rĩu gũkũ nĩ Karumandĩ mena 2,000 youths na twĩna ward kĩbao no twĩna ayuthi mingi mũno me involved thĩinĩ wa ward cionde rĩu mangĩ maũndũ nĩ mangĩ no tarĩu thaa ici me busy involved na maũndũ ma sports. Nĩ ndeto ekeneirwo na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ aya makiuga nĩ magunĩkĩte na ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra rĩu makĩũria MCA Kariuki gũtwarithia na mbere tabarĩ ĩno. Sisi tunashukuru sana mheshimiwa juu ya hii activity yenye tumefanya, at least tumetokea na tumeshukuru sana. Leo tumekuwa sisi ndio washindi na tunashukuru sana. Ndegiwa mheshimiwa wito arathima mũno na endelee gutu encourage ũguo tuhana ta iretu atuunganishe tuhane timu ĩmwe niguo tutigathiĩ mĩena-inĩ ĩngĩ ya gũthiĩ na drugs. Nĩ tũkoretwo tũgĩtũma ta athaki for a long time na ĩno nĩ season 2 mwathani atũteithĩtie no twacinda twatuĩka number 1 na tũraboya next season kwaga gũkorwo na season 3 ĩkorwo so soon. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karumandĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.